Thina wa meciria uthiite na mbere na kuhatiriria famiri nyingi matura-ini ma Kanyoni, Gituamba-ini, Rũringũrũ-ini na Githang'a, aria matuire metereire kurihwo migunda yao thutha wa kuhe mweke waki wa demu ya Karĩminũtu, gĩcigo-ini mbunge ya Tondũ ya Rũgongo. Icera-ini ritũ mũciĩ-ini kwa Jinduta, turakũraihũirwo ni matarania na methugunda maingĩ, thutha wa mũrũme kũikia demu-ini nĩwetereire marĩhi matakinyanagĩra. Ona kwĩ hĩndĩ ndĩronire atĩ ndareherwo marũa haha. Ndarũgamire harĩa ndarĩ na ngĩigua ta ingĩingĩra kũu demu ngĩũria narĩ korwo ndĩ mathagu ũguo nyingĩre hendimeni ambi athi njoke nĩ kũũria mũthuri akĩgwĩri akĩthiĩrĩire kũu rĩu nani ngĩkĩgĩa depression tokuo ngũgĩthiĩ. Nduta arauga thengia ya gĩkuũ kĩa mũrũme ihinda-inĩ rĩrĩ maraikara kũndũ kũhana gĩthima thutha wa nyũmba yao kũhea gũkĩra gĩthimi na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya heho. Matindĩhe kĩrĩa gĩgĩakwa ĩ tũkĩehere ĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ maĩ mati ma mũihũro ĩno nĩ demu hingĩrĩrie matihingũrĩre maĩ maikũrũke na nĩtũgũikara na thayũ kana magĩtũrĩhe twehere. Kwanja thaa ici nyũmba ona tũrauga nginya riko nĩ rĩmakĩte ngũcite mwaki ũtaragĩakana nĩ kuonania nĩ kũhehu. Stanley Macharia ũrĩa nĩ mũriũ wa Nduta arauga thirikari nĩ yamatiganĩirie akiuga andũ arĩa maneanire mĩgũnda yao matuĩkĩte athami athĩ-inĩ moritũ kĩhĩri magĩthiĩ na mbere na gũtebebia mũtũrĩre wao. Cũcũ hatirĩ hingo mũthenya atarĩraga no maithori macio make marauma na igũrũ wa mũgũnda wake ũrĩa atigĩirwo nĩ maguka maitũ ũrĩa augire ahe thirikari gĩa thayũ nĩgetha matuĩke a gũteithia andũ arĩa angĩ arĩa matarĩ na maĩ no rĩu andũ a gũtũteithia na ithuĩ nĩ hathara matũreheire na gũka gũtũnyarira. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ kĩhĩri ĩrĩa ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa kũbanĩrio nĩ maĩ ma demu ĩno ĩndĩ mũingĩ wa gũkũ ĩrũmĩte kĩnina kuga gũkũ nokuo moĩ ta mũciĩ na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩgũtũma mathami matarĩhĩtwo indo ciao. Na korwo nĩ tuoĩ atĩ ũyũ nĩguo magacoka matuĩke ithuĩ tũtingĩetĩkĩrie na kũmanengere mĩgũnda ĩno tuoĩ atĩ tũramanengere magateithie andũ angĩ marakua mĩoyo ĩngĩ ĩrakua nĩ ũndũ wa maĩ. No ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo twĩna mathĩna maingĩ gũkĩra acio mathiaga gũteithio. Igeria rĩa thirikari mũthenya ũmwe mũhĩtũku kũhamũrithia ikaria nĩ rĩraringire ihiga thutha wa mũingĩ gũkĩrĩa mũnini wa kaunti komishona Eric Wamurebu ũrĩa ũrĩkinyĩtie gũkũ na maabitha angĩ a thirikari makĩenda kũrutũrũra andũ arĩa makuhĩrĩirie demu ĩno. Yagĩrĩirwo kũburuca andũ ũguo maraburuca kĩahinya na matirĩ kwe nĩ andũ aya me mĩgũnda-inĩ yao. Na mararĩho nginya mĩaka ĩrĩ tatũ ona mbura ĩtanoka so nĩ matigatuĩka advantage ya floods. Makĩria ma ciringi birioni ĩmwe nĩ cirabatarania gũthamia mũingĩ ũrĩa ũtarĩ warĩhwo thutha wa kũneana mĩgũnda yao aikari arĩa mathiĩte na mbere na gũtanya kũrĩhwo nĩguo mathamĩre kũndũ kũngĩ. Ũria mũmbunge witũ kũrũria narĩ korwo ahang'a ũrĩa kũhota atweherie gũkũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Ngũrũwe-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tondũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kĩambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.